Rĩrĩ bũrũri werekeire kũingĩra kĩmera-inĩ kĩa ũgendi, Munyi mũthemba mũirũ nĩ itanyĩte gũthamĩrio nyanjara-ini itiganĩte iria irĩ rũgongo rwa irathĩro wa bũrũri. Munyi icio ikũrutwo rũnyanjara-inĩ rwa Olpajeta na kũgayo nyanjara-inĩ itanyihĩire 40 iria irĩ kaũntĩ-inĩ ikũmi cia rũgongo rwa bũrũri. Minister wa ũgendi Penina Malonza ekinyĩtie rũnyanjara-inĩ rwa Lewa kũrĩa arekereirie ndũmĩrĩri ĩyo. You have my commitment. The translocation is going to start very soon and we're going to release the rhinos to you. Malonza arahinyĩrĩria arũgamĩrĩri a nyanjara gũtigĩrĩra itinahuka ĩndĩ nĩ maciciarithania. But again, we release with a curfew that please make them grow the population. Do all what you can to grow the population. That is what I need from you. Mũigana wa Munyi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ 1,258, 745 nĩ njirũ na 510 nĩ iria njerũ. And we are here looking at extinction happening right before our eyes. So it's my worry that when I release them to you, please make the numbers grow, populate them so that we can also give other conservancies and we have enough rhinos in this country. Hamwe na ũguo, minister ũyũ atarĩirie atĩ thirikari nĩ ũragwo nĩ mabilioni ma mbeca kumana na mbara gatagatĩ ka andũ na nyamũ rĩrĩa andũ amwe magurario na angĩ kũragwo nĩ nyamũ. On this human wildlife, because the members of this country and the parliament put in a law that anybody that will lose life, we have to pay 5 million. Anyone losing part of his, limb, we have to pay 3 million. Very high, kind of punitive measure. Gũkĩrĩ ũguo akahinyĩrĩria abitha a nyanjara kũgirĩrĩria hathara ta icio kũhanĩka na njĩra ya kũgitĩra nyamũ. Ingĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.